Thengio muno ndi guku thoko-ini nene ya Nanyuki na guku turarwa maoni megie a Kenya megie maundu megie unyitani wa migwate na hihi maofitha borithi makoretwo magitwarithia maundu mao na njire hana atia imeko guko nginyitanira na matwire hihi ri marona gutaria atia. Karibu sana thiini wa Inooro TV utwire maritwa maku na hihi ri urona ni uraigua ta twina ugitiri wagirire. Ni njira Mwangi wa Wangai na ndi mujenzi guku Laikipia na njuge tutiri akenu tondu tutingiko twaririria uhoro wa bururi tugoka kuragwo na thirikari iriho na nio ithio tumarihaga mweka maritwa ajitagwo Paul Mungai na turi ahinyiririe bururi turathie wega turi thirikari ino ndiraturora aitwangadi we are not happy kwanza ni ndita agency ni ndirona ndimuhinyiririe kwanza twathi gwitetera tutiraiguo ndi muciari we na ruo muciari we na ruo rwa mwana gitumi ni undu hindiria muciari aciaraga mwana akamuteithia hindiria muciari aciaraga mwana akamumirira undu ra ndingienda kuga uu maithe na manyina ma ciana icio kanyina Ojwang na ithe wa Ojwang gutire muthenya Ojwang akamauma na njira ona ngeheo thino yothe Kenya ngima agutura etereire mwana wake onaga mwana akamuhanania na mwana ungi onaga mwana akamuhanania na wake akauga mwanake wakwa ari warika ria mwanake uyu no ndari hindi mwana ucio akamumirira na ndari hindi mwana ucio akamuteithia na kinyona bururi ona wa muhe mamilioni muthuri ucio gutire hindi akaiganira tondu gutire hindi mbeca ingeigana na mwana wake ngacoka ngauho ciana ici citu ina thina tondu ciana ici citu ciathi kuruira kihoto gia ciana ici tire na gwa kururira kihoto. Njitagwo Brown na ngiuga tutire safe ri ndiraria thiini wa mugambo wa makiria ma 75% ya Kenya kana ona 90%. Niki atuma ngiuga tutire safe gukorwo ri safe ni bururi-ini waku kuga uria hakiri ciaku na meciria maku mari na ukaigua ni ukota guikara wina thayu ni kwika maundu maria wikaga no geka maundu macio mothe ukimenyaga ati gutire kindu kingi guthinia tondu ureka wi bururi uria waciarirwo na bururi waku no umuthi haria tukinyite bururi ri turakora mundu oria undu wigie thirikari ugakora ni ukorirwo ukanyitwo na ukahingirwo na kindu hatari na mwana mwisho ukaigwa mwene akua uria ungi umekionje na gutiri undu thirikari irabuatirira maundu maya tureka na marario ni abururi ni andu a bururi to twanakorwo kuo twina miaka iganite gwakorwo thirikari igiri kana ithatu ri twanaria bururi haria turi democracy ti njega tutiri na thayu na ucio niguo uge wa aikari Nanyuki wegie thirikari ngetwo githwa elimu ngimucokeria Moroyo studio tuthina mbere na tafarira ya uge waku.